Good, thank you. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV. Twarĩkia magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Magathĩti mangĩ nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria. Haiya, na thank you mũno by the way nĩ message cianyu, nĩ message njega mũno mũno mũno. Nĩcio ngwĩroragĩra, nĩcio ngũthomaga. Ndona mwĩna ndũmĩrĩri njega mũno mũno mũno. Na nĩ ndona kweria ngahe kĩndũ ndĩramicaga, he kĩndũ itaronaga gwa 22488. Thank you. Nĩ ndũmĩrĩri cianyu nĩ njega mũno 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 cia maũndũ mothe marĩa twamuramura magathĩti-inĩ. Nĩ mwangenia rũcinĩ. Njĩtĩkĩria rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre na tũraria ũhoro wa wũigithia, ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, ũhoro wĩgiĩ tĩri. Nĩ kũ kwega tũngĩtheremera? Nĩ kũ kwĩna marĩa mothe tũkoragwo tũgĩetha nginya ona mbei ĩgakorwo ĩ njega? Ndeto ici Kamau wa Kang'ethe no aremwo gũciaria citherane. Mwĩroreri ũtekũmũteithia na kĩũria kana mawoni kũhĩtũkĩra 2248 na oho ningĩ itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Nĩkĩo rũcinĩ rwega ndĩramũkĩra mũthuri ũgwĩtwo Samuel Mbũgua kuma gwa kambuni ya Silver Seed Properties Limited nigetha agĩtwĩre indo ciĩ mwena ũrĩkũ. Bwana Mbũgua geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Asante, ndĩrĩ na ũru Kamau. Nĩguo. Kwerwo atĩa kuma kwĩrĩgana? Kuma kwĩrĩgana ndĩ o haha ndirĩ na ũru. Okay. Ndĩ o haha na andũ akwa no tũraruta wĩra. Hau nĩ hega. Ĩĩ. Nĩ njothagĩrĩria ũguo ngona no maratindĩka. Nĩguo. Na tũgagĩkena. Ĩĩ. Kũrĩa gwa Silver Seed mwatũkĩria kĩ? Kũrĩa gwa Silver Seed maũndũ nĩ maingĩ na nĩ mega. Ngwĩciria tũkiuga nĩ kũrĩkia show ĩno ya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũhotete gũtĩtĩrithia mothe. Na gũtikĩrĩ na ũru. Nĩguo. Mũkoragwo kũ Mbũgua? Tũkoragwo Thĩka. Nĩkuo wabici itũ nene ĩrĩ. Nyũmba twĩtaga Thika Bazaar. Second floor. Kana Pizza Inn. Pizza Inn ĩyo noyo ĩ Thĩka gũtirĩ ĩngĩ. Mũndũ angĩtũcerera hau ĩ, nĩ egũkorwo agĩtũkora. Na no tũkĩrĩ namba cia thimũ iria tũgũgĩthiĩ tũkĩheanaga. Mũndũ ũrenda gũtwarĩria ĩ, atũnyite hau. Thengiũ mũno, nĩ ndakena nĩ ũndũ waku gũka. Amu nĩ ũgũtwĩra rĩrĩ, indo ici njega rĩ, citigarĩire kũ? Ndikana nĩ wega ngũri kĩũria gĩkĩ. Njũria. We wĩ ta Mbũgua ĩ, ũikaraga gwaku ĩ, kana kũrĩa ũikaraga nĩ kũndũ ũrĩhaga mũico wa mweri ta rũciũ? O, ngorwo ndatigia mathaa. Niĩ kũrĩa njikaraga, njikaraga gwakwa. Koguo tũtingĩkĩonana na landlord ũrĩa tũrĩonana no wa wabici. Ũiguaga atĩa nĩ gũikara gwaku? He thayũ ũkaga gũkorwo atĩ no menya nĩ ciagaga. No hakorwo ta rĩu ndĩrona twatigia no rũciũ. Nĩ mathaa. Nĩ mathaa. No gũkĩrĩ angĩ ega nĩ metagĩrĩra mũndũ nginya mweri 5. No ti guothe gũkĩhanaine. Ho nĩ hagĩaga ka pressure gũkorwo atĩ ũtarĩ na hau haku ĩ. Nĩ hagĩaga ka pressure gũkorwo rĩu no menya no nginya ũgĩcitara cia mwene. Mũndũ e gwake nĩ aiguaga. Nĩ he thayũ ũkaga. Ningĩ rĩu ĩ, ona nĩ umaga thikũ ciĩ nginyu mũgatũngana na mwene hau. Ona ndarĩkũria kĩũria. Na tondũ wĩraga thiĩ. Ũgakĩigua ũritũhĩirwo kaũndũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ o rĩngĩ, na ũnjĩtĩkĩrie ngũrie. Mũndũ anjagia kũ, kana mũndũ anjagia ha, kana mũndũ anjagia rĩ, agĩetha kana akĩenda kũgĩa na gwake. Kũndũ arĩtaga gwake atĩ niĩ njikaraga gwakwa, o ũguo kũrĩ, o ũguo kũhana, nĩ gwakwa. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Kĩũria gĩa mũndũ anjagia kũ ĩ, niĩ njĩraga mũndũ ĩkoragwo kĩanjagia hakiri-inĩ within yourself. Wona mũndũ ũrĩa nĩ mũrarora na ũru kana ona ategũkwarĩria wona thikũ ciake nĩ ikinyire, watuĩka uncomfortable ĩ, it hits your mind. Ũkona haiya, na ndingĩenda gũtũra ũũ kĩ? Gũtũra ũũ mũno. Rĩu ĩ, hanjagia hakiri-inĩ. Ũgacoka ũgatake the second step, ũgakĩrora kũrĩa ũngĩenda gũsettle. Warora kũrĩa ũngĩenda gũsettle ĩ, ũgeka kĩndũ gĩtagwo survey yaku. Rĩu kũringana na macukuru, mathibitarĩ, social amenities icio ciothe, na security. Wathiĩ waiganĩra ĩ, nĩ tũcokaga kĩndũ gĩa secondary twĩtaga budget. Budget ĩ, nayo no kĩndũ kĩngĩ gĩtũtwaraga kũringana na kũrĩa mũndũ ekaga atĩa? Aikaraga. He wa mirioni 1, he wa 200,000, he wa 100,000, ona he wa mirioni icio 100. Rĩu tũkarora kumania na budget. Twarora kumania na budget ĩ, rĩu nĩ tũcokaga tũkarora mũndũ ũrĩa ũngĩkũ facilitate gũkorwo ũkĩona kĩ? Kũndũ kũu. Kũndũ kũu ũrenda either gwaka kana kũgũra nyũmba. Ĩ rĩu ta Silver Seed ũguo twĩ haha ũguo, ũgatũ contact kana o mũndũ ũngĩ o wothe ũrĩa wĩkaga atĩa, ũrĩa wendagia. Kumania na hau wamũnyita ĩ, ũkamũria option iria nacio, ũgagĩthiĩ ũkona, na rĩu warĩkia kuona ĩ, hakĩrĩ ona makinya marĩa mũndũ akĩbuataga ũtanakĩanjia kũigithia. Nĩguo rĩu kũringana na maũndũ macio watwĩra, bwana Mbũgua rĩ, Silver City Properties ĩna kũndũ kũratwarana na maũndũ macio watwĩra? Ĩ, kũingĩ mũno. Ngwĩciria tũkĩdiscuss ĩ, ona bei nĩ ũkũigua nĩ bei ndore na bei citwaranĩte. Na ngwĩciria twĩna project ũmũthĩ, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa project ithatũ, na ngwanjia na ĩrĩa ĩ kũraihu biũ, na ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ta wiki ta 3 thiru twarĩ nawe nĩ twamĩarĩrĩirie. Twakoretwo twamĩhingũra na nĩ gũthira ĩrathira, ĩrĩa tũreta Amani Gardens Phase 5. Mũgũnda ũcio wĩ handũ hetagwo Kithioko, handũ twĩtaga Kavainĩ. Kumania na hau ĩ, tũtonya kilomita 3.5. Mũgũnda ũcio tũkoretwo tũkĩwendia 120,000. Na rĩu as ũmũthĩ irangiuma wabici ĩ, tũratigĩtie broti 5. Koguo nĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ kũhinga tũreka atĩa? Mũraũhinga. Koguo ũmũthĩ mwĩroreri angĩ show up na ahũre namba itũ ĩrĩa ĩ 0711 082 223 kana 0712 077 077. No ũke na mbuku na tũkorwo nĩ twahinga project ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. He ũndũ ndaigua woiga ingĩenda ũtherie wega. Woiga atĩrĩrĩ, Mbũgua, atĩ reke twanjie na kũrĩa kũraihu. Ndeyũria nĩ kũraihu kũringana na kuma kũ? Okay, nĩ kũraihu kũringana na ĩrĩa ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo. Oh, okay. Tugaga gũtirĩ kũndũ kũraihu, tondũ ũngĩkiuga gũkũ nĩ kũraihu, ũngiuga nĩ kũraihu nakũ? No na ndũngĩhota kũ-define nĩ kũraihu nakũ. Rĩu ndauga ĩrĩa ĩ haraya, maybe kumania na wabici, tondũ ingĩkĩaria ũhoro wa Kĩthioko ĩ, na tuona mũndũ ũkuma mũingĩ oke ĩ, tondũ no magĩkuonaga ĩ, nona hau nĩ hamũkuhĩrĩirie. Haya. Na ningĩ he kaũndũ kangĩ twaririe, ũhoro wa budget. Rĩu koguo tũkĩambatĩra ĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcinyita ciothe na mũndũ nĩ ekũhota gũkorwo akĩmake choice yake. O mbere biũ kugĩte ũhoro wa where to settle, gũkũ nĩ kwaga kwa mũndũ gũsettle, nĩ kwega kwa mũndũ kũgĩa na gwake gwa gũikara? Ĩ, kũu nĩ kũndũ kwega gwa kũgĩa na gwaku gwa gũikara. Na andũ arĩa makoretwo magĩũka gũthiĩ site visit, they can bear me witness, kũu nĩ kũndũ nginya hĩndĩ ĩngĩ tũtiatemete bara tondũ kwarĩ na mbembe ciakoraga. Nĩ marakorirwo magetha last week, koguo no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kĩ na value addition itũ. Nĩ kũndũ kwĩna neighbor, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, barabara nĩ njega. No mĩona road access nĩ kĩndũ very crucial. Barabara nĩ njega na hau hatirĩ handũ atĩ kuma rami igũrũ atĩ ũngĩkwama kũngiura, ũgũtonya wega mũno. Nĩ kũrĩa mwena wa Kĩthioko. Kũu kwendwo. Plot ya 50 by 100. 50 by 100. Ciringi 120,000. Na tũgacoka tũkuga nĩ all inclusive, koguo hau hatirĩ kĩndũ twĩtaga hidden charges. Hidden charges nĩ ta cia agreement, title fee kana kaũndũ ta kau. Rĩu icio, that is all inclusive. Okay. Ũguo rĩu rĩ, title ya mũgũnda ya broti ici 5 itigarĩte, title ciho no gũ transfer? Ah, nĩ title twĩna matha title. Ah, na maita maingĩ rĩmwe nĩ hakoragwo nona project ici cirakorwo cigĩthiĩ na ihenya, nĩ hakoragwo he haritũ kwamba gũkorwo tũrutĩte title individual. Tondũ nona ta rĩu nĩ ndauga andũ mahũre thimũ, ndiremenya nũ ũrĩhũra na ndiremenya nũ ũgũka. Rĩu ĩ, kĩndũ twĩkĩte nĩ twanjĩtie process ya subdivision, nĩguo nao arĩa magĩkorirwo magagũra twanjia kwendia ĩ, tũtikamaigĩra maratathi mao mũno. Cokera namba ĩyo ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wahingũrĩra TV thaa ici. Ah, namba ya thimũ nĩ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Na no wega kuga ĩyo ya 0712 ĩna WhatsApp, koguo na mũndũ wĩ diaspora no ahote kũmĩtũmĩra. Na ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0712 077 077. Twauma ĩ thoko ya Kĩthioko nĩ yarĩ? Nĩ gũkoragwo thoko ĩtiguo? Ĩ, thoko ya Kĩthioko nĩ ya ira ĩrarĩ ya matu. Ĩ ĩ. Ira nĩguo kũrarĩ ya matu. Ĩ, ira kũrarĩ ya matu. Ya Kĩthioko ĩkoragwo ĩ ũmũthĩ Thursday. Oh. Ah, Ya Kĩthioko nĩ ũmũthĩ Thursday. Ĩ, tondũ he mũndũ wanjĩrire, koguo ngĩthiĩ, mbũri nĩ biũ. Ĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ kuma iria ciumire Garissa ciarehwo. Andũ a kũu icagi-inĩ cia Mwingi, I mean, Mwingi othe marehaga kĩ tũcemanagia thoko ĩyo. Ona kũrĩ andũ aingĩ ona rũgongo tũcemanagia nao makĩgĩra mbũri kũu na ng'ombe. Na rĩera rĩa kũu nĩ biũ nginya na ngũkũ. Ĩ, rĩothe. Rĩera rĩa mwena wa Eastern nĩ No menya nĩ kũrĩ ũrugarĩ, nĩ rĩera rĩkoragwo rĩ rĩega mũno na ũrĩmi wa ngũkũ, wa mahiũ, tondũ gũtirĩ heho. Arabu nĩ kũrĩ advantage nginya kũrĩma irio. Rĩu disadvantage nĩ ũkorwo ũtarĩ na maĩ, no wĩna maĩ no ũhote kũrĩma ĩ. Nĩ kũndũ kwega mũno. He kanya he handũ ndĩrathomaga ira na ndiũriganĩirwo atĩa gũka na article ĩyo ya ngathĩti. Ndĩronire 90% of Kenyans, 90% of Kenyans, o kiumia mũndũ nĩ arĩaga kapati ka ngũkũ. 90%? 90%, either ũrĩrĩa ithagu kana ũrĩrĩa kũgũrũ kana ngingo. Kaigangio. Kana kaigangio, but o kiumia 90% ya Kenyans mũndũ no arĩcemania na kĩndũ kĩa ngũkũ. Kau nĩ kega mũno. Ndathomaga handũ ira na ndĩrona ũhoro ũcio wa ngũkũ wĩ mwega mũno mũno, na ngũkũ nĩ ciĩkaga wega mũno kũu. Mũno. Especially nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Rĩu kũu nĩ ũkoraga, no menya rĩu andũ arĩa maita maingĩ mararĩhĩria na marĩithagĩria na gũkũ central matũmagĩra thitima na matawa. Rĩu kũu no ũtũmĩrire hĩndĩ ya heho kana maybe ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhehu. Nĩguo twauma Kĩthioko rĩ, rĩu tũcokete na gũkũ na gũkũ rĩu Gĩkũyũ-inĩ. Ĩ rĩu na gũkũ wathĩka. Ĩĩ, na gũkũ Thika. Gatagatĩ-inĩ kau he handũ Silver City Properties ĩna indo. Ĩĩ, twĩna project njerũ na ngwĩciria project ĩyo twamĩakwaire last week on Friday. Nĩ hĩndĩ tũreka preparation nĩ ĩthiĩte mũno. Ĩ handũ hetagwo Kivandini. Mũndũ ũcerete mwena ũcio, Kivandini ĩ kuma Matuĩ, ndigwĩciria nĩtũninaga ndagĩka 5 nginya Kivandini. Tũkanyita bara ya gũthiĩ Masinga, about 500 meters from Nĩkuo gũkũ mwĩroreri ũrona. About 500 meters kuma harĩa Kivandini. Tũgacoka ningĩ tũgatonya another 500 meters kuma rami ya Kivandini. Koguo nĩ mũgũnda very prime. Na ndĩna maĩ nĩ ũcerangĩte mwena ũcio, nĩ ndĩramenya wĩna idea nĩ ha. Twĩna project njerũ tũreta Baraka Phase 6. Mũgũnda ũcio tũrendia 50 by 100 380,000. Na ĩyo no tuge ĩyo nĩ cash offer. Mũndũ wothe ũgũkorwo ũkĩgũra na installment, mũgũnda ũcio tũgũkorwo tũkĩwendia 410,000. 410,000? Ĩĩ. Aha, aha, mũndũ arĩhe kahora Mũndũ kahora. Arĩhe kahora kahora. Tũheanaga kuma mĩeri 4 nginya mĩeri 6. No ngũuga na nĩ njokagĩra ngũuga, mũndũ ndageke atĩa, mũndũ ndagetigĩrĩra kũraihu, oke tũikare thĩ tũike atĩa. Mwaranĩrie. Ĩĩ, na tũmũthikĩrĩrie tuone payment plan yake ĩ ĩhana atĩa. Na we tondũ ũrĩ mwonjoria rĩ, onawe rĩ ũrĩ mũigithia, ũrĩ mũri biacara, mĩgũnda ĩno nĩ kũgũra mũgũrĩte, ũgoka ũgatinangia, ũkarehe kĩrĩa gũtarĩ, ũgoka ũtwenderia bei ĩrĩa aingĩ tũkũhota. Ah, nĩ ũrĩkanĩtie na mwene camba? Mwene camba nĩ tũrĩkanĩtie. Rĩu process tu ĩrĩa twĩnayo thaa ici ĩ, nĩ ya kĩndũ gĩtagwo gũ transfer title ĩrĩa kuma kwĩ rĩtwa rĩake nginya kwĩ rĩtwa rĩa kambuni itũ. Nĩguo mĩgũnda yanyu mũndũ angĩmĩmenya atĩa? Tondũ rĩmwe nyonaga kambuni cia mĩgũnda ta mũkuhanagĩrĩria, he handũ ndathire ngĩkora haiya ũyũ, ngĩkora ũyũ, haiya ona ũyũ, ona ũyũ. Na inyuothe nĩ mũgĩũkaga nginya kwa Inooro. Ĩĩ, othe nĩ ũramamenya. Na ona mũrĩa twarĩ nake rĩ, nĩwe wanjĩraga kũrĩa kũrĩa nĩ kwa Silver Seed, kũu nĩ kwa ng'ania, kũu. Ũguo, ũguo. Kwanyu ingĩmenya atĩa? Gwitũ o kambuni nĩ ĩrĩ marangi mayo. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno tũtũmagĩra kũ identify mũgũnda nĩ waũ ĩ, as much as niĩ ona ũngĩaga kũirigwo nĩ ngũthiĩ na ndĩũmenye ĩ, kũhũthĩria mũgũri ĩ, tũirigaga mũgũnda na tũkahaka post cia kũiriga marangi ma kambuni. Na kambuni itũ ĩ marangi kadhaa, no maita maingĩ kũiriga tũtũmagĩra blue na yellow. Ĩ, kana na white, depending na nĩkũ. Oh, koguo rũgiri rũrũ nĩ rwa mũndũ amenye mũgũnda wanyu. Okay, wa mbere rũgiri rwĩ advantages. Nĩ twavoidaga trespassing, mũndũ kuma na kuu no oke kũrenganga mĩtĩ. Na nona kamũtĩ kau kamũira gakũrĩte hau nĩ gaikarĩte mĩaka mĩingĩ. Na tondũ tũtiragĩtinda kũu, ndũngĩhota gwĩka atĩ rĩu rũgiri no rũgiragĩrĩria. Second, he kĩndũ twĩtaga beauty. Nĩ handũ kĩndũ mũtaga Beauty, ũthaka. Oh, ĩĩ. Ũirigĩtwo ũguo ĩ, ona tũkĩona harĩa video-inĩ nĩ ũrona rũgiri rũu ĩ nĩ kĩndũ gĩthaka. Nĩguo. Ĩĩ, na wa gatatũ nĩ sense of identification, atĩ wakinya harĩa nĩ ũkũmenya, ũngĩona yellow ĩyo nĩ ũkũmenya nĩ gwitũ. Silver City Properties Limited, mũtwaraga andũ rĩ kuona mũgũnda, mũndũ athiĩ akone plot yake? Ah, Kithioko na Matu tũthiaga Wednesday na Saturday kuma wabici-inĩ itũ ya Thĩka, na tũtirĩhagia. Transport ĩkoragwo ĩ free. Kũndũ tũgũkorwo tũgĩkinyĩrĩra project ya Salama nĩ ngwaria ũhoro wayo ĩ, kũu tũtirĩ mahinda tũtathiaga. As long as mahinda mothe nĩ working hours, gũtirĩ hĩndĩ tũtatwaraga andũ. Nĩguo. Ĩĩ. Mũndũ wĩ nja ya Kenya, tondũ ndĩna andũ marĩ nja kũrĩa US, kũrĩa UK, United Kingdom, ndĩna andũ me kũrĩa Saudi Arabia, Qatar, Abu Dhabi, kũrĩa South Africa, Canada, Australia, marenda kũigithia nĩgetha rĩu kũrĩa nĩ ũgeni marĩ. Ĩĩ, kũrĩa nĩ ũgeni. Nĩ ekwenda gũgacoka gũkũ. Ĩĩ. Aigithia na inyuĩ, title deed yake ĩkamũkinyĩra atĩa, na nĩ ũkamũroragĩra kĩa gĩake? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Wa mbere ĩ, mũndũ tũngĩigithia mũndũ wĩ nja wa bũrũri, kũngĩtuĩka nĩ ekũgũra ĩ, kwĩ mapreferga gũtũmana, agoka akonerwo, na no atũmĩre contact person ũcio agĩtũma, either nĩ mũndũ wao, nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri wake kana nĩ ciana ciao, moke mone na mamarĩhĩre. But there is another route ya andũ mothiaga, ũgakora mũndũ ũcio ĩ ndangĩhota kwĩhoka mũndũ wĩ gũkũ, either nĩ mũndũ wao kana no mũrata, ndangĩhota kwĩhoka mũndũ. Mũndũ ũcio rĩu atrustaga we kana inyuĩ mwĩ ta kambuni, mũgathiĩ mũkona, mũkamũhũrĩra video call, ona kwĩ angĩ mekwĩraga we record video, ũthiĩ ũmĩrengarengete ũguo, ũtũtũmĩre kuma wabici nginya kũ nginya mũgũnda ĩ, nĩguo akorwo akĩmĩona wega. In case mũndũ ũcio nĩ invest ĩ, he maũndũ merĩ twĩkaga. Kwĩ amwe makwĩraga title nĩ ikara wabici ĩ, nĩ ngoka mũico wa mwaka, matikaraga mũno matokĩte mĩaka 2. Ona he ũngĩ ũkwĩraga we wĩnayo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngoka nĩ ngeka atĩa. Na he angĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, no ũhote kũndũmĩra title ĩyo gwĩ kambuni nyingĩ mũno cia shipping a DHL, tũtirĩ na thĩna, tũthiaga tũkamĩkĩra bahasha wega na tũka address marũa mau ũrĩa kũringana na address iria megũtũhe, tũkamĩikia ndege, tũkamũcipĩra o kũrĩa arĩ. Good. Kivandini Baraka 6, kilomita cigana kuma rami? Nĩ 500 meters kuma rami ya Kivandini na another 500 meters kuma Garissa Road. Koguo kuma Matu town ĩ, tũraria ũhoro wa kĩndũ ndagĩka 5 ũkorwo mũgũnda-inĩ. Nĩguo. Nĩ mũgũnda ũrate maĩ kana nĩ ũraiga maĩ? Ĩhĩ, nĩ mũgũnda ũrate maĩ, ũngĩkinya hau ũcantĩte wega, nĩ mũgũnda mũthaka mũno. Warora rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiangĩte kũndũ gũkũ na ũgathikĩrĩria rĩ, na ndĩreciria, by the way, mũngĩgakinya nĩ gũka hakwanĩrĩra mũgũnda, nĩ mũkorwo mũthiĩte kuo maita maingĩ mũno. Gũkũ Mũno. thima kĩ na gwĩka maũndũ mothe. Kumia kuona, gũcoka kuona mwene, maũndũ mau mothe. One. Future ya kũndũ gũkũ ĩhana atĩa? Especially ta handũ hau tũraria ũhoro waho ĩ, nĩ handũ hakũrĩte na nĩ hendetio mũno, na ngwĩciria kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru handũ hau hakwagĩrwo kuma ngiri magana merĩ merĩ ma 50, no na thaa ici tũraria ũhoro wa ngiri magana 4. Future ya kũndũ kũu igũrũ mũno. Considering nĩ hakuhĩ na bara, ũgĩthiĩ kũu nĩ ũrona kũndũ kwarĩ ithaka nĩ gwakirwo mĩkawa, andũ nĩ mambatirie nyũmba cia ngoroba, kambuni nĩ ithiĩte kũu, nĩ ũrathiĩ ũgakora angĩkorwo ndĩrarĩhaga rent ya go down ciakwa Nairobi kana Ruiru kana Thika kana Mombasa Road, ndĩraopti gũthiĩ kũgũra mũgũnda kũndũ ta kũrĩkũ? Kũndũ ta gũkũ. Kũndũ ta kũu, na gakorwo as much as kĩrĩa no ka distance ĩ, ndũngĩ compare cost ya transport na gũkorwo wĩ handũ haku. Ũguo nĩ kũndũ ũrona kwĩna mĩaramano, kwĩna gwa gũtheremera. Kũu kwĩna mĩaramano mĩnene mũno. Ona mwaka ũngĩ ũgũka ĩ, ndigwĩciria hau brot nĩ igũkorwo cikiuma the same. Haya, good. Tũririkanie wabici na namba cia thimũ. Ngwambĩra na namba ya thimũ 0711 082 223, 0711 082 223. Mũndũ ũngĩenda gũtwandĩkĩra WhatsApp kana gũtũhũrĩra na namba ĩyo ĩngĩ 0712 077 077. Good. Ĩ Mbũgua rĩ, wabici ĩno ĩ Bazaar, Thika. Wabici ĩno nĩ wabici nene. Mbũgua akoragwo ika? Ĩhĩ, Mbũgua ndarĩ wiki, Mbũgua na timu ya andũ kuma 35, koguo tũrĩ aingĩ, na ona mũndũ kũhũra namba ĩyo ĩ, nĩ ekũigua cigũkorwo cikĩoywo nĩ andũ tofauti. Ona the reason tũraheana namba igĩrĩ nĩ tondũ ĩrĩa ĩmwe ndĩngĩhota gũkua andũ acio. Nĩguo. Thengiũ. Na wona wacoka Thika rĩ, ũgĩthiĩ Morini mũno. Morini nĩ moaine na maingĩ, nĩwe director. Nĩ wega gũtheria ũguo andũ matikauge nĩ niĩ njũĩ Morini. Nĩ ngũmũgeithia. Maureen Kenga. Haya, good. Rĩu tuona twakiuma Kivandini, Baraka 6, rĩu nĩ kũndũ kwega kũu. Ĩĩ, kũndũ kwega mũno. No tũkĩte na gũkũ. Ĩĩ, na no wega kwamba gũtĩtĩrithia njuge kũu nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara andũ ũmũthĩ gwĩ Thursday, rũciũ nĩ tũgathiĩ na no tũgacoka kuo Saturday. Thaa cigana? Twendaga mũndũ akinye wabici between 8 na latest 9:30. Ĩĩ. Mũkũmenya atĩa mũndũ ũrenda gũthitua o ũguo? Maita maingĩ nĩ twagaga kũmenya mũndũ aicera, tondũ no menya rĩu mũndũ agĩũka nĩ ona ikare hau etue customer, ndũrĩhota kũ identify. Ona twana twarangi ũhiki, tũgakinya macinga twĩna mbathi. Nuthu ya mbathi ĩgagĩcuka makauga marenda kũgeithania. Kuga Kumbe mokĩte ũhiki. Mokĩte ũhiki. Makua sare. Na no wega, tondũ ndũngĩtũngana na maũndũ mothe 100%. No wega, irathimo rĩ nĩ cionekaga nginya na njĩra ĩyo. Ĩni. Haya, rĩu twauma Kivandini, rĩu nĩ tũke Olive Gardens. Olive Gardens. Olive Gardens ĩkũ ĩno? Ĩyo ĩ mwena wa Thika, handũ twĩtaga Sarama. Na hau Sarama ĩ nĩ kilomita 4.5 kuma rami. Mũgũnda ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩendia gwa kahinda ka mĩeri ta 3 na tũtigĩtie buroti 4. Ploti 4 tu? 4 tu. Cia size kĩ? 40 by 80. Nĩkuo gũkũ tũtarĩrie. Nĩkuo Nĩkuo gũkũ mwĩroreri kũrĩa. ũrona TV-inĩ yaku. Nona ũguo temetwo harĩa hau neighbor ĩyo nĩ cukuru ya Catholic ĩ hau na harĩ ona kanitha. Mũgũnda ũcio tũrendia 700,000, tũgetia deposit ya 300,000, icio ingĩ tũgagwĩtia mĩeri 4 kana nginya mĩeri between mĩeri 4 na mĩeri 6. No ngauga mũndũ ndagetigĩrĩre kũ kũraihu. Ndũgetigĩre kũraihu ũke. Rĩu rĩ, gũkũ nĩ taitũ mũthemba ũrĩkũ? Nĩ freehold. Yeah, that is freehold. Freehold. Na freehold nĩ kuga ndĩrĩhagĩrwo rates na rent. Mĩako ngwaka ũrĩa ngwenda kana nĩ kũrĩa njĩragwo ngwaka unit ĩmwe? Kũrĩa na mwaka ũrĩa ũkwenda, kũrĩa ti controlled. Ingĩenda ingĩgũra njake no thĩnja kabũri tũrĩanĩre na mabundi na neighbors. Ndĩronire he estate ũtangĩthĩnja, na ndũngĩcina nyama ndogo ĩyo ndĩka affect ndĩka affect neighbor na matikaigue mbũri ĩgĩkaya ĩgĩthĩnjwo. Gũkũ Olive Garden, tondũ wa gwĩta rĩtwa rĩega ũũ rĩ, tokorwo nĩ kwa mawatho ta macio mbũngũ. Kũrĩa gũtirĩ watho, ũngĩigua nĩ gũtwĩtĩra kabũri tũgũka na tũikare hau na tũrĩe. Gũtirĩ na restriction ya anything. Nĩguo. Rĩu harĩa no ũrĩa ũrenda gwĩka na mũgũnda waku. Ngiri magana 7. 700. Size, sorry? 40 by 80, ũkaigĩrĩra 350,000, icio ingĩ tũgakũhe between mĩeri 4 na mĩeri 6 ya kũrĩkia. Na itigarĩte ciaya 4. Tũtigarĩtie cia 4. Nĩ make Kũmakwo. Mũndũ angĩthiĩ hau nĩ akũmenya nĩ gĩkĩ na gĩkĩ. Ciothe mũgũnda nĩ well demarcated, wĩna bacon ciothe. Ona gũtirĩ yumĩte tondũ ta ira no ndĩrarĩ kuo na customer angĩ. Koguo ũngĩthiĩ ũkũrũgama harĩa he bacon ciaku. 07 0711 082 223. Kana? 0712 077 077. Ĩyo nĩyo ĩna WhatsApp? Ĩyo nĩyo na WhatsApp. Tondũ andũ amwe nĩ mendaga rĩrĩ, hũrĩra kĩa kĩu mbica, hũra neighborhood. Ĩyo na WhatsApp. No ona mangĩhũra ĩno ĩngĩ yoywo nĩ contact person ĩ bado kumania na hau nĩ tũhotaga gũtwarana. Nĩguo ngũrie, tondũ nĩ ũgĩkoretwo, by the way, ũkoretwo wendi-inĩ wa mĩgũnda ihinda rĩigana atĩa, Mbũgua? Ndĩna kambuni ya Silver Seed ngoretwo kuo mĩaka 5 na mĩaka mĩeri ta 8, tondũ tũrorete kũnina mĩaka 6. No rĩu wendi-inĩ nĩ ngoretwo kuo kahinda ka mĩaka 9. Mĩaka 9 wendi-inĩ wa mĩgũnda na wendi-inĩ wa kambuni ya Silver Seed Properties Limited mĩaka 6. Mũgũri rĩ, mũgũri ũyũ, mũndũ ũyũ tũrenderia rĩ, tondũ nĩ ũcamanĩtie na ingĩ rĩ, endaga atĩa, endaga kĩ? Wa mbere customer ĩ, customer nĩ mũndũ ũkoragwo e dynamic mũno, ndũngĩhota kuga exactly kĩrĩa arenda, no he maũndũ mendaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ transparency, atĩ kaũndũ karĩa ndamwĩra ĩ, ndinamũhenia, ndanakorwo ũguo tiguo. Ndakwĩra nĩ kilomita 4 kana 5 gũtonya harĩa Sarama ĩ, ũgakora nĩcio. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, no nĩ transparency na wamwĩra ma. Kĩndũ gĩa kerĩ, ndendaga gũthiũrũrũkio. Atĩ nĩ ngũkũhũrĩra nĩnga maũndũ ta mau, tondũ wa mbere ũmenye haha tũrandira na rĩrĩ. Na kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio athũkũmĩte, kĩrĩa weka ũthũkũmĩte, na ndirahota gũkuoera thimũ, no ũkaga transparency na ũkaga rĩu kaũndũ kau ga kũnjĩtĩkia. Rĩu kau nĩ kaũndũ gatakoragwo ge kega. Kaũndũ ka mũico, angĩkorwo deadlines ndũkũhit, it is good to communicate, tondũ nĩ tũkiugaga atĩ itũ nĩ cikuma by next week, hakumĩra tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ, cikaga kuma hĩndĩ ĩyo. No ũngĩaga gũkĩaria ĩ, nona mũndũ ũrĩa nĩ egũgwĩciria ũru. So communication is key, transparency, honesty, maũndũ mau mothe. In case haumire ngucanio gatagatĩ ga mũgũri na kambuni, mwĩkaga atĩa? Nĩ hinya mũno, okay, hatiagaga, no nĩ hinya mũno gũkorwo atĩ nĩ haumĩra ngucanio njũru. Na tugaga atĩrĩrĩ, biacara-inĩ the client is always right. Koguo ĩ bata no wambe ũmũthikĩrĩrie, ũkĩmũthikĩrĩria wega maũndũ marĩa maragĩtũma arakare, tondũ ndangĩkĩrakara burĩ. Na hangĩkorwo hatikĩrĩ ĩyo, tondũ nao ndigũkiuga atĩ nĩ magĩkoragwo meigana kũhigana ĩ, no ũtũngane na mũndũ ũroka gwĩka maũndũ marĩa matekĩte atĩa, matabatiĩ. Rĩu tũtiagaga njĩra njega cia kũdeal na maũndũ mau. We are professionals, tũikaraga thĩ tũka-analyze issue, either nĩ customer wĩna mahĩtia kana no ithuĩ, tũkamenya ũrĩa tũkũmĩsolve amicably. Thank you. Ndakũria kĩũria kĩu, ciũria icio, Mbũgua, tondũ mĩgũnda kana tĩri, we nĩ wĩ tĩri, nĩ kuga atĩ harĩ mũgĩkũyũ. Ĩĩ, hau nĩ njũĩ. Ĩĩ, hau nĩ njũĩ. Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ ngoro-inĩ mũno, eh? Ĩni. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũngĩkũra no ũndunye kĩndũ kĩngĩ no tĩri ca. Ĩĩ, one. Eh? Na rĩu handũ ha mũteng'erani ũguo ĩ, no menya issue ĩnenehaga nĩ kwaga clear communication. Rĩu ithuĩ, niĩ nĩ encourageaga ona gwitũ wabici, ũngĩũka kaũndũ gothe, ona nĩ mokaga rĩmwe, nĩ egũka customer ũrakarĩte, tokorwo nĩ ahũrĩire mũndũ, mũndũ ũcio aratwarĩte mwana wake thibitarĩ, ndanoya thimũ, nona akamaka. Rĩu nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩdeal na maũndũ mau na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Naguo tiga hihi kwa mĩgũnda rĩ, kwa ministry ya mĩgũnda rĩ, mũrĩte kambuni cia mĩgũnda, he hihi maratathi mangĩ mũbataraga, kana he wabici ingĩ mũthiaga hihi kũhĩtũkĩrio wendia wa mĩgũnda? Hihi nĩ mũthiaga kwa NEMA? Nĩguo ndĩrageria kwĩyũria. Nĩ kũringanaga na kũrĩa mũndũ aratinangia mũgũnda. Maita maingĩ tũtikoragwo tũkĩbatara indo icio nyingĩ, no ta rĩu approvals nĩ tũkorwo ciko ta rĩu kũndũ ta kũrĩa tũraria ũhoro wa Kwesara mai no na Machakos, no nginya tũngĩheo approval ya gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio tũgũtinangia ĩ nĩ wa approval, nĩ watinangio na standard ĩrĩa ĩkĩte atĩ Yagĩrĩire. ĩbatiĩ, tondũ ndũngĩgĩũka ningĩ ũtinangie ũguo. Na approval ici ciheanagĩrwo kwa masurvey. Wathiĩ survey ũrĩa wa gũcorera nyamũ ĩyo ĩ, mutation ĩyo ĩ, for the mutation to be registered, no nginya ĩngĩthiĩ approval. Haya, thank you. Olive Gardens kũrĩa Thika itigarĩte mburoti inya, nĩ ciringi 700,000. Mũndũ no arĩhe kahora kahora, wauga ambe arĩhe 350,000. Icio ingĩ tũkũhe between mĩeri 4 na 6 ya kũrĩkia kũrĩha. Future ya Thika ĩhana atĩa? Future ya Thika igũrũ mũno, na nona nĩ tũraheo kĩndũ kĩretwo smart city. Ngũkĩhoya nĩ gũkĩhĩtũkio, nĩ gũkorwo ĩkĩongerera economy ya Thika na njĩra igũrũ mũno. No na thaa ici it is an industrial town. Ngwĩciria we nĩ ũcerete Thika mũno. Koguo Thika ĩna future nene mũno. Future ya Silver City Properties Limited? Future ya Silver City, nona nĩ twarora kũhingia tandatũ. Tũraboa gũkorwo tũkĩheana title makĩria ma ngiri ta 30 by the time tũrakinyia mwaka wa 7. Na no tũrĩ ona future ya gũkorwo rĩu tũkĩ advance gũthiĩ mwena-inĩ wa gwaka manyũmba. Koguo the future is very clear. Nĩguo. Rĩu tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ngwenda ũtũririkanie kwa ndagĩka ici igĩrĩ kũu guothe tuma, ũtũririkanie kwĩha kũigana atĩa, kũrendio atĩa, nginya namba cia thimũ. Thank you. Tũkwanjĩrĩra na Kithioko, Amani Gardens phase 5, tũramĩendia 120,000. Ĩ mwena wa Kithioko, handũ twĩtaga Kavaini, kilomita 3.5 kuma rami. Mũgũnda ũcio tũkaendia 120,000, na ngacokera ngauga they are all inclusive, hau hatirĩ any hidden charges, na kĩrĩa tũrengete kĩa 50 by 100. Tũkauma hau tũgacoka mwena wa Matu. Mũgũnda ũcio wĩ 500 meters from Garissa Road na 500 meters kuma Kivandini Masinga bypass. Twĩna introductory offer ya 380,000, no installment buyers tũramahe na 410,000. Nacio mũgũnda ũcio tũtinangĩtie 50 by 100, na njokere njuge nĩ mũgũnda mũnene, nĩ wa ĩka 10, koguo twĩna cia kuma 78 tũtinangĩtie mũgũnda-inĩ ũcio. Twambate mwena wa Salama Thika. Mũgũnda ũcio wĩ kilomita 5 kuma Garissa Road. Tuga nĩ ndagĩka 20 kuma Thika taũni. Tũkawendia 700,000. Customer agatũrĩha 350,000, icio ingĩ tũkamũhe mĩeri 4 nginya mĩeri 6. Na ndũmaririkanie namba ya thimũ 0711 082 223. Mũndũ ũngĩenda gũtũnyita na WhatsApp, 0712 077 077. Good. Ndĩna investor woka haha, aranjĩra arenda ĩka 100 mwena ũcio wa Kithioko, no one? Ĩ, nĩ cionekanaga. They are very few, no nĩ cionekanaga. Ĩka 100. Ĩ, nĩ cionekanaga. Ĩ, no rĩu ũcio ndũgũkorwo wĩ witũ wa Silver Seed, no tũmũcocere. Nĩ onekanaga. Thengio mũno, nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra nũ ũcio. Ti mũndũ ndarenda ndĩmwanĩrĩre, no anjĩra arenda ĩka 100. 100. Mũgũnda ũnyitanĩte kũu Kithioko. Tũgũkorwo tũkĩmũcarĩria. Ĩ, na tũtigĩrĩre nĩ ateithĩka. Asante. Thengio mũno, mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mbũgua Thengio mũno. kuma gwa Silver City Properties Limited. Asante sana. Good. Tũgũkinyia hau, mwĩroreri ũcio uma ũmemerekia mũrĩhĩre nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji rĩu maingĩre mena Pauline Njoroge. Ũyũ nĩ mũtaaramu mature ũhoro wa kũmenyerera mũrwaru thutha wa ũrigitani kana thutha wa kũrigitwo. Mũndũ ũmwe thibitarĩ rĩ, abatiĩ nĩ kũrorwo na kũmenyererwo na njĩra ĩhana atĩa? Mataro macio tũkũheo nĩ Pauline Njoroge mena Njoroge wa Gĩthĩnji, na ndigwĩciria nĩ matarainie. Thutha ũcio nĩ tũrĩkorwo na Ngeco wa Wambũi tũgĩtiria tabarĩra ĩno, agĩtũthomithia ũhoro wa kwĩmenyerera kumana na mĩrimũ ya nda. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.